Macibu ogwakia makiuga ona atumia na ciana ni morire. Kabere-ini ni turatengeranagia na thirikari kuringana no mahenya maingi nie ndanathie ni undu wa buratha yakwa magatura manjethaga ngakorwo ndi njera miaka mingi no nituge ndiraimire njera riu juici no kuringa mwaka uyu mweri wa iri no ndaima ndirona ndigũtengerania na thirikari ringĩ. Munini wa County Commissioner wa Maragwa Joshua Okello ni atugeretie ikinya riri ria mbeu njithi gwitikira kugarurira mitugo undu uria ona aikari a maisha mathi makenereire makiuga itura riao riu ni rikwagira. We decided first to use the soft approach to reach out to them. We called them as the area assistant county commissioner in liaison with the office of the deputy county commissioner. We had a word with them. So I think even by the word alone, a majority reformed. Coketie ngatho iguru igi andu aria mararuga njohi guku ni tondu ni matigite gucoka kuruga njohi na makambiriria kurima. Turaigua gua tondu tona thirikari no kwinyira kana ni unyuaga kana ndunyuaga no nginyanagia ungiura umeheanire oro wa njohi tondu ĩyo nĩyo ndirakĩra magĩtengeranio nayo ona niĩ ngagĩteng'era tondu naniĩ nĩwona ndigĩkorwo no ngũgĩteng'era. Ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũrũnga mĩtugo na meingĩranie na maũndũ mangĩ mateithia mũtũrĩre-inĩ na oho metĩkĩre kwĩyũmba na ikundi iria ikũmateithĩrĩria kuonaga mbeca kuma kũrĩ thirikari nĩguo mahote gwĩkũria. Thutha wa kũmarũmĩrĩra mũno na kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire twĩ timu ĩno ya Maragwa Division nĩ mahotete gũcenjia. Koretwo iharo nene mũno gwa kahinda karaihu muno niĩ ngĩingĩra ndĩ cibũ mĩaka 3 mĩthiru ndakoria njohi ĩyo nyingĩ mũno. Ũhoro wa ũrĩmi na fertilizer hĩndĩ twandĩkithagia fertilizer nĩ metigĩrire gũka kwĩyandĩkithia tondũ matiendaga gũtũkuhĩrĩria, matiendaga gũkuhĩrĩria assistant chiefs, matiendaga gũkuhĩrĩria chiefs, magĩtigĩra o gũkenyithwo tondũ marakĩra makesi maingĩ mũno igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Aya, riboti yo ya kuma matora macio ni ngĩũrio no njuge itura riu ria maisha mathi ritwa riu ricenjio. Gũcerithĩrio gwa tauro cia kũiga ũtheru kũrĩ airĩtu thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie amwe ya arutwo aya gũkorwo makĩaga gũthiĩ mathukuru-inĩ mahinda kwa mahinda. Mũmbunge wa mũtumia wa Laikipia Jane Wangeci augĩte atĩ thĩna ũyũ rĩu nĩ ũratũma arutwo aingĩ makorwo magĩcoka na thutha kĩmathomo. Kũringana na Wangeci, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrekagĩrĩria tauro icio gwa kahinda karĩa kagĩrĩire rĩrĩa magĩrĩire na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ wa arutwo maragerera nĩ wakorwo gĩthira. Wambui wa Njũgũna wewe na riboti ĩno. Mendekithia ma mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Laikipia Jane Kagiri nĩ Ministry ya Gĩthomo ĩtigĩrĩre ũheani wa tauro cia ũtheru kũrĩ arutwo a airĩtu thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ ciakinya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Augĩte gũcerithĩrio gwa tauro icio kũracũngĩrĩria amwe a airĩtu kwaga gwĩkinyia thukuru mahinda kwa mahinda kumana na wagi wacio, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũbatiĩ kũmũrĩkwo werũ. Area teno nĩ area ĩrĩ thĩna mũno, andũ matirĩ gĩa kũrĩa, koguo ũngĩka mathabu ma mũndũ ũramba gwetha gĩa kũrĩa ũkamenya sanitary towel ona citirĩ mathabu-inĩ make, koguo ũkoraga ciana cia gũkũ ciagĩte gũka cukuru thikũ 3 thikũ 5. Ahinyĩrĩirie Ministry ya Gĩthomo gũkorwo ĩgĩcenjia mũtaratara wĩgiĩ ũheani wa tauro icio kuma kũrĩ ministry o nginyagia kũrĩ wabici cia icigo cia ũmbunge nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũheani wa tauro icio. Aingĩ aciari ona matirĩ na ũmenyo wa nyamũ ta icio na ona matirĩ na mbeca cia kũmagũrĩra. Na mwana ũcio nĩ arorirwo nĩ gĩthomo, koguo ngakĩmenya nĩ wĩra wakwa kũhang'a ndore atĩ ciana citũ nĩ ciona sanitary towels. Mũmbunge ũyũ aikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya kũheana tauro kũrĩ arutwo thukuru-inĩ ya mũthingi ya Ngũmbũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mweke wa gũthoma matarĩ na kĩhĩngĩca o gĩothe. Visit cukuru cia gũkũ onokorwo to itũ tondũ tũrakĩ-face the same challenge nĩgetha tũteithie kũnyitĩra mwana ũcio wa kairĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.
Tugicoka guku Nairobi, mubunge wa Embakasi ya gatagati Benjamin Mwangi riu ni aheanite mukana kuri ari othe marendia njohi ngananie akiuga ati nimekung'ethanirwo nao na biacara icio ciao undu uria kunyitikana ni gukorwo akioerwo makinya mahiu ma kiwatho. Akiaria ritora-ini ria Matopeni mwena wa Kayole anyitanire na maabitha a borithi na kuria maracaranagia na endia a njohi cia ibango mwena uyu ni marahithukirie njohi cia ibango iria muigana wacio utoikaine. Mwangi akinyiririe ati mubango wa kuhitana na njohi ici no ugukorwo githie na mbere gutigirira ati matura maya ni makorwo makihukia. Pombe mingi pia hapa yenye sio ile inahitajika. Kwa hivyo tunaiserve kama warning. Wewe kama unafanya biashara ya bar na unajua ile pombe unauza sio mzuri, ni ile pombe haramu yenye haijaruhusiwa na Kenya Bureau of Standards, wewe jua tutafunga hizo biashara. Na nikitaka kusema wengi sahi wenye wanauzia hapa wamebeba pombe zao wameficha, lakini na wahakikishia hii kazi hawataendelea nayo hapa. Kila siku si narokota meti hapa makijana hapa. Shori ya bombe si mgonjo kila siku. Si narokota watu kwa barabara kila asubuhi. Yote ni sababu ya bombe changa na baa. Sharia ya baa nafunga saa 5 usiku nafunguliwa saa 11 jioni. Kweli. Hapa naendelea 24 hours. Maalifu yote nafichana kwa baa. Tuthie na mbere na family imwe kuma itura-ini ria gwa Kimori Gatundu ya Rugongo riu ni marahoya thirikari oro undu umwe na andu a wendi mwega makorwo makimateithĩrĩria gucokia muiretu wao na uria uranyarire kira bururi-ini wa Lebanon kuria athiete gwetha kibarua. Beatrice Wangari na uria gwa kahinda gaka urerikana ati gukorwo murwaru muno akoretwo agietha njira cia kuhunduka na guku mucii ende gugatura ni undu wa wagi wa mbeca cia kuriha ndege. Na riu family yao matongoretio ni mami wao na andu a itura mahoete guteithĩrĩrio. Mwandiki witu Mathi Ndung'u ni aracerete mucii uyu. Tariki 5 mweri mwetũku nĩguo Beatrice Wangari atumire thabarĩ gũthiĩ gwetha wariĩ bũrũri-inĩ wa Lebanon arĩ na matanya ma kũhukia thĩna mũkĩrũku mũciĩ-inĩ wao. Thutha wa gũkinya Lebanon, Wangari atũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gwĩkora ũkombo-inĩ wa kũrutithio wĩra mũritũ ũtarĩ marĩhi na thutha wa kwagagio kwa ihinda nĩ mũmwandĩki agĩciria kũũra. Arĩ wĩra-inĩ wake, Wangari arerĩkana kũhĩa kĩrugĩro ũmwe wa andũ arĩa akoretwo akĩrutĩra wĩra bũrũri-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa wathararirie ngwatanĩro yake na mũmwandĩki na haha ngucanio cia mahinda kwa mahinda ikĩambĩrĩria. Kũringana na mami wao Teresia Njeri ũrĩa ũkoretwo agũmĩirwo nĩ ndwari kwa ihinda, thĩna mũkĩrũku mũciĩ-inĩ wake nĩguo watwarĩrĩirie Wangari gũthiĩ Lebanon, no na thengia ya kwĩhotha macũngĩrĩro nĩ mwarĩ gũthiĩ na mbere na kũnyarirĩka amu ihinda rĩrĩ ahingĩrĩtwo mũciĩ-inĩ ũmwe bũrũri-inĩ wa Lebanon thutha wa kũremwo kũrĩha tigiti wa ndege gũcoka na mũciĩ. Ahũra thimũ ĩgĩũka tũgĩkĩaria nake akĩnjĩra nĩonete thĩna, ngĩmũria thĩna ũrĩkũ, akĩnyonia ngĩona guoko nĩ atambũrũkirie guoko thimũ-inĩ ngĩona ũrĩa kũhana, akĩnjĩra guoko kũu nĩ kũhĩu na tũkĩaria nake ndahotaga kwaria nĩ kũrĩra. Rĩu niĩ kuma na hau nginya thaa ici mwana ũcio nĩ hĩndĩ nĩ aikarĩte atarĩ atwarwo thibitarĩ nĩo. Julia Wanjikũ kuma itura rĩa Makwa Gatundu ya Rugongo no ũrĩa waumire Lebanon mweri mũhĩtũku arauga nĩ acemanirie na Wangari agĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa mũirĩtu ũcio aragerera arĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ndamuonire hakwa ndarĩ hega ona hanini tondũ atinda akĩrĩra. Mũthenya ũcio kwanja nyonia atindirie akĩrĩra akĩnjĩra nĩeka wega nĩ kũnyona tondũ ahetwo September nginya September date 4 akorwo arĩhĩirwo tiketi inuke tondũ nĩguo visa yake ya expire. Akĩnjĩra njuke njĩre mamu wao ageria ũrĩa wothe akũhota amũrĩhĩre tiketi. Wanjikũ anyitanĩire na andũ a bamĩrĩ ĩno kũhoya thirikari ũteithio gũcokia Wangari na mũciĩ, agĩtarĩria mathĩna kĩondo rita marĩ airĩtu a Kenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio makoretwo makĩgerera. Ndamũria wĩra na tondũ ikarĩte umaga wĩra nĩkĩ ndimenyaga to mokaga makanjoa makandwara kũngĩ
Ninge ngaikara ta ciumia igĩrĩ ninge ngoyo rĩu atũrĩte atĩa tũrĩte acenjetie. Wangari arabatara makĩria ma 100,000 kũrĩha tigiti wa ndege, aciari ake na andũ a nyũmba makĩhoya ũteithio makĩria wa kũmũteithia kwamũkĩra ũrigiti amu thutha wa kũhĩa moko akoretwo akĩgerera moritũ ma nyama ya moko make kwambia gũitĩka. Bũrũri ũcio nĩ wa ũgeni angiumana kũ mwana ũyũ wakwa tondũ athiaga tu o gwetha njĩra ĩrĩa nyina angĩteithĩka nayo akona atĩ niĩ nginya ona ndicowendi ũndũ ingĩhota ndikĩrĩ na ũhoti na niĩ ndĩ single mother. Mũirĩtu ũcio nĩ arabatara mbeca nyingĩ kuma 100,000 rĩ kĩndũ nĩgetha acoke bũrũri wa Kenya noke arigitwo gũkũ kũu gwake na thondekwo nĩ ũndũ wa maũndũ mega. Akiuma kwao mũciĩ, Beatrice Wangari acirĩtie athiĩ gwetha wagĩrĩru bũrũri-inĩ wa ũgeni nĩguo ateithie nyina mũciari ũrĩa ũkoretwo agĩthĩnio nĩ ndwari ĩndĩ rĩu aragirĩkĩra bũrũri-inĩ wa ũgeni. Kuma itũra rĩa gwa Kĩmori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Haya, tũgĩtigana na riboti ĩyo, wabici ya kwamũkĩra mateta ma mũingĩ megiĩ thirikari ĩrĩa yũĩkaine ta Ombudsman rĩu nĩ ĩheanĩte mathomo na njĩra ya kwamũkĩra mohoro megiĩ tabarĩra cia thirikari kũrĩ andĩki a mohoro oro ũndũ ũmwe na mũingĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũkũmateithĩrĩria gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa thirikari. Kũringana na wabici ĩno, Akenya aingĩ matikoragwo na ũmenyo wa atĩ no makorwo magĩkinyia mateta mao kũrĩ thirikari na maiguo, na ningĩ rĩu makĩũrio atĩ gũtigĩrĩra atĩ matinakira no horo na ũndũ wa kwaga kũiganĩra kwao, ũndũ ũrĩa rĩu ũngĩmateithĩrĩria kũmenya ũrĩa mbeca ciao cirakorwo cikĩhũthĩka nĩ thirikari. Mwandĩki witũ Batĩrũ wa Mwangi ena ndeto makĩria. Ni mũrũgamĩrĩri wa wabici ya kwamũkĩra mateta ma mũingĩ kana Government Ombudsman Florence Kajuju ũrĩa ugĩte wabici yake nĩ harĩirie kũmenyithia mũingĩ bata wa kũmenya kĩhoto kĩao gĩa kwĩyaria na kũheana mateta maũndũ-inĩ marĩa mataiganĩire namo thirikari-inĩ. Akĩaria rĩrĩa aracereire wabici ya kanjũ ya andĩki a mohoro ya Media Council kaunti-inĩ ya Meru, Kajuju igĩte gũthomithia andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ thirikari ta ũndũ ũngĩteithĩrĩria hanene harĩ kũiga Kenya ũtheri-inĩ. Nyinyi ambao mnachukua habari, mnajulisha wananchi habari, mnaangalia vile kazi ya serikali inafanywa, tunafanya kazi pamoja. Wabici ĩno ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũheana mathomo maya kũrĩ makĩria andĩki a mohoro 200 nĩ kinyĩrĩria bata wa ũkinyanĩria wa kĩhoto kĩa ũmemerekia, rĩu akiuga thirikari nene cia kaunti itibatie kũhithania ũndũ wothe makĩria ũrĩa wegemainie na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Waweze kujua vile wataweza kupata habari kutoka kwa serikali, na wakikatazwa ile habari vile watakuja kwetu waweze kutuelezea vile ile habari wamekatazwa, ndio tuweze kuhakikisha kwamba ile information imetoka kwa serikali. The citizens are supposed to be given information as and when they require, and other information should be given proactively. So this is something that has come to our attention, and we are working with the county governments to be able to establish offices across the counties, what we are calling the County Government Administrative Ombudsman. Kajuju nĩ orĩtie Akenya gũtaũkwo nĩ ihoto ciao cia kũheana mateta mao rĩrĩa maga kũiganĩra na thirikari, rĩu akiuga wabici ĩno ĩrĩ na maabitha ceceni-inĩ ciothe cia Huduma Center, Akenya makĩũrio kũhũthĩra mweke ũyũ. Tuko na Huduma Desk ama Ombudsman's Desk hapa kwa Huduma Center, na tuko na mfanyikazi wetu wa commission ambaye anashughulikia complaints ama malalamishi ya kutoka kwa wananchi, ile ambayo imeletwa kuhusu mambo ya serikali ama utendakazi wa serikali katika nchi yetu ya Kenya. Maũndũ mangĩ marĩa Akenya moritio gũkũrĩra ritho na gũthitanga gatithio gothe nĩ marĩa megemaini na wandĩkani na ũheani wa kandarathi thirikari-inĩ nene cia kaunti, kũrĩa wabici ĩno ĩrĩamũkagĩra mateta maya na gũthingatana namo. Most of the county governments are not releasing information to the citizens because under the Access to Information Act they are supposed to do what we say is proactive disclosure. When it comes to issues of procurement, when it comes to issues of employment, we expect the county governments to release that information to the citizens without any hindrances. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batĩrũ wa Mwangi.
Nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu riu ni mambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũtanyĩtwo gũcũngĩrĩrio nĩ mbura ya El Nino ona yambĩrĩria gũthanda na mweri tũrorete. Nĩ kĩĩranĩro kĩa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na ũrĩa ugĩte atĩ icigo cia mwena wa Ruiru, Karanja, Limuru oro ũndũ ũmwe na Mwĩhoko nĩ imwe cia iria cirĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũthaitĩrwo amu nĩ cihobanagĩrio nĩ mĩaraho ya maĩ hingo ya mbura. Wamatangi araragia itũũra-inĩ rĩa Karanja gĩcigo-inĩ kia Obunge kia Limuru kuria ararutire ndeto eno. Malori zetu, tumeweka trakta zetu kupandua mahali kuna kuwaga na hatari mbeleni, mahali hufungika tumetumana kufungua kila mahali, ndipo wakati mvua inanyesha maji yaweze kupita. Kwenye wakulima wetu tumewaambia watu wetu, hakikisheni ya kwamba mko na tanki zenu ziko tayari, rogoteni maji. Kwenye watu wetu mahali kuna dams, tumeweka watu wetu, toeni taka kwa dam, toeni ile mchanga iko kwa dam, ndipo maji ikikuja tuwe na maji ya kutosha. Kwa hivyo tuko tayari. Ndio kielelezo ya vile mambo ya conservation hufanywa. Kule Kereita kila mtu akikuja anakuja Kereita kupanda miti. Tunapata pesa 1.5 billion baada ya huu utaratibu. Ndipo sisi tuendeleshe hii kazi, tuhakikishe ya kwamba hii kaunti ya Kiambu tumerudisha mahali kaunti ilikuwa zamani. Family 15 nĩ citigĩtwo citarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũhĩa nĩ mwaki itũũra-inĩ rĩa Kilimo mwena wa Marura gĩcigo-inĩ kĩa Obunge kĩa Laikipia ya ithũĩro. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde cibũ wa itũũra rĩrĩ Patrick Mahinda augĩte atĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio ũrĩa ũrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 2 cia kĩroko gĩtirĩ kĩrakũrĩkana na Mahinda nĩ orĩtie andũ a wendi mwega gũkorwo magĩteithĩrĩria family ici kuona gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe marahotire kũhonokia kuma nyũmba-inĩ ciao. Ni ploti ambayo ni ambayo ni ya mama mmoja anaitwa Pauline Wangeshi. Iko na rooms 15 ambayo zote zilikuwa watu wananchi ndani. Chanzo cha moto hakijajulikana, lakini kila kitu kimeshomeka, hakuna kitu kimeokolewa. Tungetoa wito kwa wahisani ambao mtu angekuwa na kitu chake, iwe ni nguo ama chakula, tusaidie walioathiriwa katika haya maeneo. Ngawaje nilitoka kwa nyumba nikiwa salama, lakini nimerudi cha mshangao, nimepata kila kitu kimeungua, hakuna hata nguo, viatu, vitu ya kazi yote imeungua. Sasa sioni penye nitaanzia, lakini naomba wahisani wote ambao wako na moyo mkunjufu watusaidie. Forms yao, birth certificate, forms za shule, kila kitu ya kazi zote zimechomekea kwa nyumba. Uniform, kila kitu kimechomekea kwa nyumba. Hakuna hata kitu tumetoa hata kwa nyumba hata moja. Hivyo tunaomba tusaidiwe tu. Na thutha wa ceceni ino ya Kameme TV kwanĩrĩra kĩrĩro gĩa cũcũ ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩmori Makwa Gatũndũ North kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa gũthomithia tũcũkũrũ twake tũrĩa atigĩirwo nĩ mwarĩ. Rĩu andũ a wendi mwega nĩ meyumĩrĩtie gũthomithia Peres Wanjirũ na ũrĩa ũkoretwo mũciĩ gwa kahinda ka mĩeri 3. Rĩu nĩ kwaga mbeca cia thukuru. Wanjirũ egũkorwo rĩu agĩtwarwo o thukuru-inĩ ũrĩa akoretwo agĩthomera atanakorwo akĩingatwo nĩ ũndũ wa bithi. O rĩrĩ mĩhang'o ya gũteithĩrĩria cũcũ ũcio akorwo tiga njohi yambĩkĩtwo. Mwandĩki witũ Mathio Ndung'u nĩ acerete itũũra rĩrĩ. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre nake. Mathio, mwaro nĩ waku, tũmenyithie ndeto ĩno makĩria. Wakorwo ũgĩtarĩria nĩ matũrĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa gwa Kĩmori. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, na tũrehetwo gũkũ arĩ rũgano tũrarũmĩrĩra rwa cũcũ ũrĩa wĩtagwo Felicitas Wanjirũ, ũrĩa tũramemerekirie rũgano rwake mũthenya wa ira. Cũcũ ũyũ akoretwo agũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita, na nĩ akoretwo akĩingĩrania na ũnyui wa njohi nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makoretwo mamũgũmĩire. No thutha wa ithuĩ kũmemerekia rũgano rũrũ rwa cũcũ, andũ a wendi mwega nĩ meyumĩrĩtie makauga nĩ megũteithia cũcũ ũyũ gũthomithia mũirĩtu ũmwe wa mũrũwe ũrĩa ũkoretwo aikarĩte mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ategũthiĩ thukuru na wagi wa bithi. Njĩtĩkĩrie njaranĩrie na cũcũ ihinda-inĩ rĩrĩ atwĩre kana nĩ akenete, nĩ tondũ thaa ici ndĩrona mũirĩtu wake nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra uniform acoke thukuru. Twaranĩrie na cũcũ atwĩre kana nĩ akenete nĩ tondũ wa mũirĩtu wa mũriũ gũkorwo agĩcokio thukuru. Cũcũ: niĩ Jahama rĩtwa njĩtagwo Felicitas Wanjirũ kuma itũũra rĩa gwa Kĩmori, na nĩ gĩkeno ndĩ nakĩo
kire itangihota kuheana njuge ni tate ndiraigua thiini wa ngoro yakwa ni mwana ugucoka cukuru na andu a wendi mwega ni ndakena na murathimwo ni Ngai na mukinyagirio hau mukinyeire na Ngai amurathime muno. Cucu tondu mathina ni maguthirathira ma guthomithia mwana waku ri ni urona riu ta ugutiga unyui wa gacohi? Gacohi no ndige no mahuta ni ngunyua mahuta ni ngunyua no matangihuta na mathome gacohi ndiri na wira wako. Ungiendekithia guteithio atia niguo uthirwo ni maundu maya ma kunyua njohi kaimana? Ningigia na ta ng'ombe haha ndirakama nyonage ndina thumu ni uranikipa bise mugunda ni njohi ni ndoranwo nao tondu ndi mihango-ini yakwa ya mugunda. Thank you muno. Reke twaranirie na muiritu uri urarikia gukorwo agitwarwo thukuru umuthi gitwire kana ni akenete ni tondu wa gucoka thukuru. Tatwire kana ni ukoretwo ukigua uhinyiririkite wenzako magithoma thukuru nawe ugithii na mbere na guikara mucii? Kwa majina ni Peris Wanjiru na nimefurahia sana juu narudi shule leo. Vile nilikuwa huku nyumbani kwa nasikia vibaya sababu wenzangu wako shule na mimi niko nyumbani. Lakini sasa nafurahia sana juu naenda shule na wenyewe amenisaidia, Mungu awabariki. Wenye wamekusaidia siku ya leo utawaahidi nini ukielekea shuleni? Naahidi kuwa nikirudi shuleni nitatia bidii na sitawaibisha, lakini Mungu azidi kuwasaidia. Mau ni maithori ma gikeno maria Peris Wanjiru arakorwo akionania thutha wake gucokio thukuru ni andu a wendi mwega. Itikirie nyitanire na uria ucoketie muiritu uyu thukuru kana uria utumite Peris Wanjiru aite maithori ma gikeno ni tondu wa gucoka thukuru, anyitanire na wenzake athi na mbere na kwamukira mathomo. Twire maritwo maku wikaga atia na kurathire atia uria rutira guka guteithia Peris Wanjiru? Nĩ ngatho wa mbere ndina gikeno kĩingĩ nĩ tũraigure mukaya na tũratuĩka gwĩtĩka mbu. Njĩtagwo Mr. Jenga, CEO Brickman Properties Limited. Ũndũ nĩ ũndũ ũrahutirie na njĩra ĩmwe nene mũno kuona mũndũ mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti wa school fees, na ũndũ ũcio ũratũma njigue kĩeha mũno ngoro-inĩ tondũ nĩ gũthoma nĩ mũndũ anyitire guoko. Nĩ njũĩ thĩna nĩ kuuga atĩa, nĩ njũĩ wagi wa school fees nĩ kuuga atĩa, na nĩ ithuĩ Brickman Properties Limited twamua kuma mũthenya wa ũmũthĩ twamũrĩha tamu ĩno ya third term nginya form 4. Twarĩha school fees yothe ya form 3 na form 4 yothe nĩ twarĩha. Koguo ĩrakĩra ici no gũthoma na ũndũ ũcio nĩ watuĩka wa kũgenia mũno makĩria. Gũthiĩ na mbere hena ũteithio ũngĩ mwarehera bamĩrĩ ĩno kana no gĩthomo kĩa Peris? O ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo aigire ona gĩthomo gĩa burĩ nda kĩndũ gĩtheri-rĩ gĩtigĩthomeka. Koguo nĩ tuoka na kĩondo kĩrĩa gĩa kũrĩa kĩrĩa mĩano kĩmahotithie mĩeri mĩingĩ tondũ tuoka na shopping ĩmwe nene ĩkũhota kũmanyitĩrĩra kuma gũthiĩ na mbere na tũtigũtigithĩrio hau ona arĩkie no tũkamũnyita guoko. Ngatho cia mwanya ta ũguo wakorwo ũkĩigua rĩu kĩrĩro gĩa Peris kĩrĩa Peris araita thaa ici kana maithori marĩa Peris araita thaa ici nĩ magĩkeno thutha wake kũhotithio gũcoka thukuru anyitanĩre na arĩa makoragwo magĩthoma nao athiĩ na mbere na gũtwarithia mathomo make. Twauma haha tũkũnyitanĩra na andũ aya wendi mwega kũrĩa thukuru-inĩ wa St Immaculate nĩgetha tũgĩtigĩrĩre mũirĩtu ti Peris Wanjiru nĩ acokereria gĩthomo-inĩ gĩake kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Hakimori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Nĩ ngatho Mathiũ kuma kũu gwa Kĩmori Gatũndũ, na riboti ĩyo ya Mathiũ mũndũ wa Kameme TV nĩwe gũtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ũrĩa wakorwo gĩtwarana hamwe na ithuĩ na gũcagũra karavation ĩno. Ningĩ kwendekithĩria mũthenya mwega, wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũteithanagia na Nyambura Mwarĩ wa Mũca. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya!
akaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Aria moiri tole ku Jehova niwe marihokaga ni tondu we ndutiganagĩria othe aria makumathaga. Itanagira na niye PK Karite na niye Frank the DJ. Omuthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. No wega muno makiria ngonyite ogeni oro ringi na nigetha tukorwo tugitirithania thiini wa ikereka riri twaingira thiini wario rucini rwega twina mweshimiwa Edward Muriu wakiri Edward Muriu kuma kuria mwena wa Gatanga na nitugukorwo tukiaria maundu meri matatu mege mainie na uria akoretwo agika thiini wa mwaka ucio mwe wa inikiriria na muno makiria tukamurika uhoro wigie maundu megie uria uteti uratwarithio na mbere muno makiria thiini wa kamiti-ini ya jaila kana tukorwo tukigeria kuhungura thiini wa maundu matiganite na maria ringi watho uroneka ta urathie rimwe thirikari kahana ta iraunira watho ritho guo igakumirira ikauga maundu mamwe makorwo magikihituka no mbere nene ciamburi-ini hia karibu sana mweshi. Thengi muno murata wakwa na ndi mukenu muno ni gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi ndirigite na ngicoka nyambe njoe kamweke kangeithie eroreri aitu haria hothe maruma na ndikimere kuria Gatanga no thumbe na ruhuho
na nyambe gekurehere ngeithi cia andũ a Gatanga ira tũratindire kũrĩa gwĩtagwo Gatũra tũkĩandĩkithia andũ arĩa akũrũ ciana cia ndigwa na arĩa makĩna mawathe na njuge mĩbango nĩ ĩrathiĩ wega kuma Friday last week nĩ thiĩte na njĩra njega mũno makĩria na ndĩrameririe andũ a Gatanga kĩrĩa tũreka gwa kahinda gaka nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kũ make sure atĩ ũrĩa twamerire nĩ tũkamekĩra ciringi mũhuko matũnyitĩra ta thirikari ya Kenya Kwanza ũguo nĩguo tũreka na tũrekĩra arĩa ciringi mũhuko arĩa akũrũ arĩa mena mawathe ciana cia ndigwa ikundi cia biashara through Uwezo Youth Fund na Women Fund arĩa mena ciana ma university othe arĩa mena ciana secondary Gatanga njuge andũ nĩ akenu na makĩnjange kũgeithia na nĩ magũthikĩrĩra njĩra nene mũno makĩria na nĩ makenagia mũno tondũ nawe waingĩra harĩa magathĩti-inĩ matinda makĩgũra we no magũragĩra ũkamera bũrũri ũyũ hana nĩ makwendete mũno na mũkĩra ngeithi ciao na wa mbere ona ĩrĩa mũthuri wĩtagwo Matharau harĩa Gatũra Matharau embucĩrĩ njega mũno harĩa Gatũra wenda kũrĩa kanyama kega wathiĩ Gatũra thiĩ ha Matharau na njĩra ngũgeithie mũno makĩria mena maduta kũu na kamwana acio nĩo marangana Gatũra na njũgũ na mũkũrinũ manja ngũgeithie twarĩ nao kĩroko ndakimera kũrĩa ndorete amũkĩra ngeithi cia andũ a rũgongo rũu. Asante ndathiĩ hau nĩ ngũhetha nĩgetha gwasa ndĩrĩ na mbiri ya mũheci rĩu mheshimiwa no hagwĩta ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra ciringi mũhuko na hena ciũria ikoretwo ikĩũranio igũrũ rĩgiĩ indo imwe ironeka itirĩ iragĩa value kĩndũ ta avocado ndĩthiĩte ũru tiga nĩ ũici wĩkuo no kĩndũ ta macadamia nĩ magĩte mbeca cai nĩ ndũkoretwo ndiũrĩ ũkoretwo hana maũndũ makoretwo mahana atĩa Gatanga no ta rĩu kũrĩa gwitũ nginya kĩndũ ta kahũa gatirĩ karacokia riri kana mũndũ rĩrĩa araigua ũrugarĩ thĩinĩ wa mũhuko na rĩngĩ hena ciũria iroranio ona andũ maroria rĩu kĩndũ ta mbegũ rĩu macadamia mbegũ rĩu kũrĩa andũ matiga ngimbo kana mbegũ kũrĩu nĩkĩ gĩkoretwo